Another new month. Yes. Yeah, another new month. Second month. I'm telling you. Of the year 2024. Yes. And ne mwari mwega February. Ni tobe tutigana na ciehuru ndiamenya kuria irauma irorete. Andu nyumo muthe na ndaikara ndiciroreire. Ndakire ndayuria atiriri. Inyamu ici tondu irathi ithiaga mwena omwe ciothe ri. Ona no ici ni gucoka icokaga hwaini kana utuku. Tondu wokira ningi rucio rucini ri. Ona irorete mwena omwe. Mwena omwe. Iroraga mwena omwe by the way. No jiguaga most of the times huwa zinaashiria kiangazi. Wajiguaga. Kana go ne kihinda ria gwikata. Na kwi maundu morire by the way to ciuru tata ici guciona ti every other year by the way. Asa. Ugacoka akora kwindo ciorire ta thungururu. Ane ciorire. No riu koja undu ria ugenetie tondu ni kuria rimwe ndindaga ri. Ni ikoragwo na ihinda riega muno ria guciirorera. Na tari ona haria nyuma umuthi ri. Nengo cikagia maitho. Na ndona nyamu icio itithiaga oro uguo. Kwanja ungirora iguru gwituthiaga iguru piu. Wanyita. Wakora ni kamba ta iguru biu no gacoka wakora kwi ici cirio guku thi itaromboka muno cie guku thi na ndirakirite ngeuria kanyamu ka muthemba ta ucio ri tondu riu karahura mathagu thuru wa utiri ngakira ngeuria ni thuru wa utikarigu energy kararuta ku akuhura mathagu thuru wa tirarugama kwamba kuria gatirarugama tiratongire kuona ni turugamaga ni turaikuruka thi by the way turaharuruka tu na no iburu nyamu icio cietagwo cihuruta kaige na kaige iria kanyamu cietagwo nectars. Yes. Nectar. Mahua-ini. Handu hena mahua ri. Kararugama gakaribiru gacoka ningi ukona ni komboka ni gathi. Riu ndiramenya tauni cigwika atia cia kinya. Andu ni guciroreire mothe andu na ugacoka ukoria atiriri no uciirite kana cirekanagira atia ciothe ithie direction imwe. Riu maundu macio ni mogwiraga atiriri ona ungiaga undu ungiuga ati ni kuri Ngai ri riu ugetikia ni kuri ki? Ni kuri Ngai. Ni kuri Ngai. Tondu wa mbere ni ndio ndona itiaragia. Asa. Na irathie through out tondu tariu nie kuma hindira ndambirie guciona ri. I think this is my second week. No tuko itithiaga. Ndie ndicemanitie nacio tukuthika road. Itithiaga utuku. Tucionete Thika road. Itithiaga utuku. Kiuria kiria kingi ni atiriri. Wa mbere kiuria kia mbere irauma ku. Yes. That's the first question. Secondly irathie ku. No anyita. Haya no ngamba ngeciria atiriri no korwo ikinda gikurari na mbura ri. No kihuruta ri. Githiaga citagwo the four stages. Yes. Cia metamorphosis. Gitiguo. Yes. Kiambagiriria giitumbi. Egg. Gikaima itumbi. Lava. Egg. Kiambagiria gikihuruta muthuri. Gatwaria uma. Waka mwalimu wanyoza miti. Ito ala kone egg lava people adult. Atiriri itumbi reumako. Ndureke turania hau. Nitoki yako haria aciari. Kinyamu kiambagiriria haria aciari. No ciambagiriria ithe agoka. Ithe agoka hena ithe. Ithe agoka na nyina agoka. Mageka atia? Makawanyitana. Itumbi riu rikwicia rikaima ri fertilize. Yes. Raima ri fertilize ri. Tikana orjo munduli. Ito rida barari gwatiriri. Ito athomire atia. Atiriri itumbi ri. Umenye wakaguku ri. No stage ire koragwo haku ya muico. No itago pupa. O itumbi ri twikaga kigunyo. Niguo. Ira tureka ri twikaga kigunyo. Ni ri twikaga kigunyo. Gacoka twikaga kaguku. No ireke ngwire atiriri maundu mangi no uthie mundu aguo no gugutwira. Kuma ima thukuru ukoretwo getha mbia ti kumenya kiuruta giciaranaga atia. Nyona ndona gikiombo kwa njuga githie kura kirathie. Kiuruta. Githie na ku kirathie ni ndie kura kirathie. Riu ri haya twambiririe. Itumbi ri riaturika. Riaturika riturikaga ri kagunyo. Kagunyo kau ri. Gagathie stage itagwo ya kuria. Na tugunyo tu ni turiaga mimera. Ta riu no ko ni turariaga mbembe gitirivo-ini giki. Gakaria mbembe kana gakaria mimera. Kahuna wega ri. Ningi gagacenjia kagunyo kau. Gakekira ngothi ingi. Gagatuika wa kaguku. Na ringi gakeyumbika tiri-ini. Nona? Gakeyumbika tiri-ini. Riu geka wa kaguku.
kaima gekawa kagukara karimira yuke kawa kagukuri hau ni wagacomoka gekihuruta yes wagacomoka gekihuruta ithe tuthomete na githungu riu niguo ni weyo ndwambiririe lava pupa adult yes no hau adult atire adult ukoragwo hau ndũngĩringithania na kĩgunyũ na kĩnyamũ kĩu kĩhuruta atĩ mwĩyando ti mũrĩ erĩ kĩhuruta kĩigua hana hau wa mwĩro mwĩyando ti mũrĩ erĩ arĩa kũrehe mbara kũrĩa irauma rĩ wa mbere niĩ ndiramenya kũrĩa irauma tondũ ndĩraigua andũ othe makĩaria ũhoro wa ciĩhuruta wathikĩrĩria Nyahururu ũraigua andũ makĩaria ũhoro wa ciĩhuruta arĩa magerete njĩra icio wathiĩ njĩra ya Naikuru ũraigua andũ makĩaria ũhoro wa ihuruta arĩa magerete njĩra icio ona Mombasa Road nĩndĩraigua andũ makĩaria ũhoro wacio wathiĩ na gũkũ gwitũ Gatũndũ rĩ nĩkuo iratuĩkanĩria kũrĩa irakorwo ciumĩte nĩgetha ituĩkanĩrie Gatũndũ rĩ nĩkuo itarĩ ndĩramenya nĩkũ nĩgetha ituĩkanĩrie Gatũndũ na kĩũria kĩrĩa kĩnene rĩu ona thirikari yaguo nĩ gũcokia rĩ tondũ na thirikari nĩ ĩtuaga lazy sometimes ndĩratũcokeria ciũria iria ibataire gũcokia exactly nĩaguo gũtwĩra atĩrĩrĩ irathiĩ kũ kĩũria kĩa mbere irauma kũ na secondary irathiĩ kũ na third rĩ nĩ irapose any danger kũu irathiĩ tondũ possibility nĩ atĩrĩrĩ igũthiĩ kũrekia na kũu ciathiĩ rĩngĩ kũrekia na kũu third nĩ atĩrĩrĩ kĩgunyũ kĩu kana fourth kĩgunyũ kĩu nĩ kana kĩhuruta kĩu nĩ gĩciaraga kĩgunyũ kĩrĩkũ nĩgetha rĩrĩ okorwo irathiĩ na gũkũ gwĩtagwo kwa kĩrĩa na gũkũ gwĩtagwo Kajiado na kũrĩa kũngĩkorwo ndũĩ after all kanyamũ kau ndigwĩciria no gathiĩ distance nene okay no gathiĩ distance no gatingĩikara ihinda iraihu kĩhuruta kĩu gĩtarĩ gĩkuũ ĩikaraga gĩspan yakĩo nĩ kĩ tũtingĩtindaga tũkĩũrania maũndũ ma Ngai tarĩu ndũngĩoya kĩhuruta ũikario atĩ ndũrĩ kũrĩa andũ mekĩte ndũrĩ ngũkiuga nĩ ũthomete hau rĩu no ũrithie andũ a tũtambi andũ ta ũrĩa andũ acio nĩ mekũmenya kĩhuruta gĩikaraga thikũ cigana kuma gĩatuĩka kĩhuruta rĩ exactly gĩikaraga thikũ cigana anyita tondũ ithuĩ tũũragia atĩrĩrĩ mwana waku warĩkia gũciarwo rĩ ũragia atĩrĩrĩ ekwe ihinda rĩigana tie kuohwo diaper tondũ that's the main concern that's where the money is going tigũria kĩhuruta no ndaigua kaingĩ na kaingĩ cingĩonwo rĩ gwatuĩkaga nĩ iraciria kĩndũ gĩtagwo kĩangazi no kware kaũndũ ka mũthemba we ng'aragu no kũgĩe iũndũ cia mũthemba we no andũ arĩa tarĩu andũ ta Waimĩri tarĩu nona ũrĩa makirĩte ũkarigagwo makiraga nĩki matwĩre hingo tene kũngĩatuĩkire ciĩhuruta nĩcionekane aya menjagĩra kĩrĩra menjaire rĩ nĩo maguo gũka na nja ici matwĩre atĩrĩrĩ cingĩtuĩka nĩcioneka rĩ thirikari tũkũmĩhe wĩra ũmwe tũmĩũrie atĩrĩrĩ ĩtuĩrie nyamũ ĩrĩa imakũ no ikorwo nyamũ ici nĩ gũtũmwo itũmĩtwo nĩ thirikari ta US ciũke tũnyarire ĩituĩrie ituĩrie tũrakithio nyũmba ici tũrakithio kĩa hinya nĩkĩ irathiĩ kĩroraga kũrĩa ũkĩmenya koguo wĩra wa thirikari mbere nĩ kwamba kũgeria ku understand kũrĩa irauma and then from there twĩũrie atĩrĩrĩ where they headed cirathiĩ kũ na third rĩrĩ kũu irathiĩ rĩ nĩ irathiĩ ikĩrekagia matumbĩ na ingĩtuĩka nĩ ikũrekia matumbĩ rĩ no na ingĩtuĩka nĩ ikũrekia na ihinda rĩrĩa kĩangazi I don't see a major threat no nĩ kũrĩ hingo kwagĩaga ngũnga ngũnga ũmenye nĩ stage ya kĩhuruta ngũnga is a stage ya kĩhuruta igoka igatharia wega na igatharĩkĩra wega rĩu kĩrĩa niĩ itarĩ ndona na itarĩ ndamenya wega na itangĩhota gũgũtarĩria ndiĩ ndona kĩhuruta kĩa fall armyworm no nĩ kũrĩ it is there tondũ rĩu fall armyworm tiyo mũico tikio atĩ hau atĩ nĩ gĩkuaga yahũna rĩ ĩcokaga ĩkagwa thĩ ĩgatuĩka wa kaguku ningĩ kauma ĩkĩhuruta na kĩhuruta kau ndaiguire atĩ ũtukũ ũmwe nĩ karekagia matumbĩ 1,500 just a single night nĩ karekagia matumbĩ 1,500 na nĩkĩo wonaga atĩ it poses a danger wakinya nĩ ũhoro wa food security rĩu ici nacio rĩ nĩ twaguo tũmenye na twĩũrie kana thũngũrũrũ nĩ igũka thũngũrũ ingĩũka rĩu nĩguo tũngĩmenya nĩ gũkũhũtwo nĩ ng'aragu nĩ gũkũhũtwo no rĩu athuri arĩa enjeria kĩrĩra rĩ arĩa mena kĩrĩra kĩa ma ta Wacira wa Kĩboi rĩ mũndũ ũgwĩtwo Waimĩri rĩ Kĩgoci wa Waimĩri rĩ na athuri arĩa arataku rĩ
Irungu wa Kirere. Irungu wa Kirere ri. Acio no tumahoe na uria mangiuga no twithikanie naguo. No ti athuri meho. Maumbite muthirimo-ino wa Ravani. Ti athuri meho maumbite muthirimo-ino wa Ravani. Watapeli. Yes. Tukuria athuri aria arungireru. Na tumenyaga ni moe kwenjera Kirira. Menyagira kirira. Matwire cingionekire ri. Tondu cigo cia kiambiriria cihuruta ri. Cihuruta ni cia tene. Ciokaga na ndumiriri iriku. Cihuruta ithiroga na muthungu. Aca. Na ndũĩ Ngai no araria ona rĩu magĩtwĩre twagwo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha tũkĩmenye nĩ nakũ no they are beautiful by the tiga no ũrĩa kũrahiũha riũa rĩgakorwo rĩ ingĩ rĩ ndũngĩhota gũciĩrorera wega rĩ ũikarĩte handũ thĩ keruru-inĩ rĩ cigĩkũhĩtũka ũguo na ingĩ iroka igakũmbĩrĩra rĩ waroka ona ciothe nĩ ta ihanaine nĩ cia white ciothe nĩ cia white na nĩ tũnini titi mbo ciakwo inene na kĩrĩa kĩirũ na tũmakanyakanya tũirũ here and there waĩkĩrwo gakĩona rĩu ũguo nĩguo gũgĩikaire rĩu nĩ wega tũkĩmenya nĩgetha angĩkorwo mũndũ nĩ arabatara kiria kugura banga na nore nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũgũtũkora kathutha ũyũ mũndũ aikare cemba mũndũ agĩikare tiarĩ tũkĩmenya nĩ nakũ baca no gũtikĩrĩ ũndũ tũgũkiuga no tũkiugire ũũ nĩ mweri mwerũ wa February na twakĩhoka atĩ mambo nĩ sawa sawa no angĩkorwo wĩ hau na wĩna anja ya kĩũria kĩu tũroria kĩgamainie na ciĩhuruta ici no ũtwĩre no korwo mũndũ mwega ũngĩtũtarĩria ũtwĩre nĩgetha na ithuĩ tũmenye ciĩhuruta ikoragwo irongoreirie ndũĩ tondũ o mũthenya for the almost for the last 2 weeks ikoretwo igĩthiĩ na ithiaga direction imwe na irathiĩ direction imwe na kũrĩa irathiĩ nĩkũ exactly you also need to know that na nĩkĩ gũtuĩkaga cingĩoneka nĩkĩ tũngĩciria gĩgũkorwo gĩkuo kana kĩanacoka kuoneka irauma kũ kwanja irauma karima kau no nginya ikorwo ikĩrĩ nyingĩ nyamũ icio nĩ nyingĩ mũno